Ino ni Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ nie njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ. Ino ni tabarĩra ya rĩkĩratha tabarĩra no tũkũrehagira twĩna Wangaci wa Kariuki kuma rĩrĩa rĩrathaga rĩu nĩ ithaa rĩa thinacara nginyagia thaa 3:30 imeria itĩka. Twĩ haha twĩna deputy wa gavana wa Kiambu bwana James Njoro, twĩna Zack wakĩrĩria Zack Kinuthia na twĩna bwana Erick Ragallo, Dr. Erick Ragallo. Hau nĩ ũkandirikanagia Erick wamenyeire Gĩkũyũ kũ? Njoro ndenda gũkwĩra atĩ ndagũthurire 2013. Thank you. Na ndagũthurire tondũ ndakuonire ngĩkwenda. Ndenda gũkwĩra 2017 tũtirarĩ mwena ũmwe, ndĩrarĩ mwena wa ODM NASA. Ndĩrarũgamĩte gĩtĩ kĩa Ruiru MP nĩ ndĩrarĩ namba 2. Na ndĩramuona mũgĩũka kũu ũgĩetha kura. Ruiru nĩ mũciĩ. Kuu nĩ kuo ndereirwo, kuu nĩ kuo njiarĩirwo, kuu nĩ kuo maũndũ makwa mothe. No wangĩonire twathurire gearbox. Ithuĩ tũtirĩ gearbox ndathurirwo. Gearbox ndathurirwo. He gũthurwo na gũthiĩ na kĩama. Nĩ kũrĩkũ kũu? Aya. Tũrona kwarĩrĩria maũndũ megiĩ mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa yanjĩrĩirie kiumia kĩrĩkĩte kana kiumia kĩu kĩrathirire nĩguo mĩrũrũngano ĩno ya kĩama kĩa tuge kĩama kĩa ODM tondũ nĩkĩo kĩnene mũno thĩinĩ wa ngwatanĩro ya NASA. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ gũkorwo na mweke ũngĩ kiumia gĩkĩ wa gũkorwo ĩgĩtabania mĩario na kũiguithania mwena wa mũng'ethanĩro wa NASA na mwena wa thirikari nĩguo mwena wa Jubilee nĩguo kũgĩa na mweke mwega wa gũthiĩ na mbere na meharĩrĩria ma gĩthurano gĩa gũcokerwo. Ĩyo nĩ tarĩki 26 mweri ũyũ. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrerĩkana nĩ aharĩrĩirie kinyia thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa IEBC matanyĩtwo gwĩtia ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Wafula Chebukati athiĩte na mbere na amathingatĩire kana akĩmathingĩrĩria kiumia kĩhĩtũku. Gũkũ nakuo mũndũ gwĩtwo Raila Odinga kana gũkũ nakuo atongoria a makanitha kamũira tũthiĩte kwĩ Raila mathingatĩtwo gũkorwo makĩingĩrĩra mĩario ĩno nĩguo gwetha kĩhonia kia ũndũ ũyũ tondũ ngucanio ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gwa kahinda. Reke twambe tũigue ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Mwaũra wa Gunya tũcokererie twarĩrĩria. Thutha wa mĩahũ ĩrĩ mĩng'ethanĩri kĩũteti Jubilee na NASA kwa kũiguithanĩria maũndũ marĩa mathiĩte na mbere kũrehe warĩ mweri harĩ meharĩrĩria ma gĩthurano hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩretĩtio nĩ kamĩtĩ ya ithurano IEBC. Rĩu atongoria makanitha nĩ mahoetwo kũingĩrĩra nĩguo gũthing'ĩrĩria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wa ngwatanĩro ya NASA kunanĩra njung'wa nĩguo gwetha kĩhonia. Riboti makĩria kuga IEBC no ĩrathiĩ na mbere na meharĩrĩria ma gĩthurano makĩria harĩ gũthomithia maabitha arĩa makarũgamĩrĩra gĩthurano gĩũkĩte. Wale ambao wanaitwa kwamba ni arbitrators wakuje wasaidie viongozi wa kanisa, viongozi wa kanisa na mabalozi ambao wako nchini hapa. Kuna embassy nyingi ambazo zina ile ambao unasema kwamba ni washiriki wakuu katika maendeleo ya Kenya. Oho ningĩ nĩ kũrerĩkana mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ harĩirie gwĩkinyia gĩikaro kĩngĩ kĩngĩtio nĩ IEBC. Ona gũtuĩka mwahu wa NASA ndũrĩ ũratheria wega kana Raila Odinga nĩ harĩirie kunanĩra njung'wa na Kenyatta. This is my appeal that next meeting we call, we shall insist that the principals themselves, the candidates, attend that meeting because we don't want situations where the generals bring side shows to derail this process which must happen on 26th of October. Surrogates tend to consult too much when they're supposed to be discussing, and that tends to prolong discussions. Jubilee nĩ thiĩte na mbere kũhinyĩrĩria no ĩgũtabania mogarũrũku harĩ mawatho ma ithurano ona kuona nĩguo ũndũ ũrĩa watũmire mĩario ya kiumia kĩhĩtũku gũthata. Chairman Chebukati is a lowly figure, if I may put it that way. I think in his heart he means well, but he's under so much pressure. And with this new law in place, I think everything is now out of his hands. Ngwatanĩro ya NASA nayo ĩthiĩte na mbere kuga kambuni ya ũkinyanĩria ya OTMOFO ndĩkanahũthĩke gũtũma maumĩrĩra ma gĩthurano gĩũkĩte ũndũ ũrĩa ũroneka kũringa ihiga makĩria thutha wa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati kwandĩkĩra kambuni ĩyo akĩmĩenda gwĩka mĩtũkĩ na kũharĩrĩria mĩtambo yao wega mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Jubilee nayo ĩrĩ na mendekithia mao makĩria makonainie na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu makĩria angĩkorwo nĩ kahagũka. Jameni, bunge ikienda ikae iseme ya kwamba ni hatia kwa returning officer ama presiding officer
kukosa kuweka sahihi. Tumefanya makosa jamani. Kama mwananchi ndiye anaamua, mtu mwingine hapa katikati, PO, RO, IEBC isikuje ibadilishe vile mwananchi aliamua, na mtu akibadilisha yeye achukuliwe hatua za kisheria. Macio magithiaga na mbere njetũkano nĩ yumĩrĩtie kanitha-inĩ wa ACK thutha wa mũthikabu Joel Waweru kũnyita mbaru mogarũrũku ma watho wa ithurano makĩria marĩa mendekithĩtio nĩ mwena wa Jubilee. Andũ acio twathurire magĩthiĩ parliament nĩgetha matwarĩrĩrie, niho thutha wa gũikara thĩ na mawakiri makĩona handũ hau nĩ hagĩrĩirwo gũthondekwo, handũ ha kiugo or gĩcenjio kĩandĩkwo end kana hamwe na o gũcenjio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũra wa Gunya. Hena maũndũ maigana ona me haha tũkwarĩrĩria. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ makanitha gũkorwo maingĩrĩte kana nĩ megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno. Angĩkorwo nĩ ũrũmagĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ ũkũririkana kiumia kĩrathirire nĩ twerirwo haha atĩ nĩ twerirwo mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri arĩ MP wa Bahati nĩ augire we nĩ arĩ ndaretĩkania na ũhoro wĩgiĩ makanitha gũkorwo makĩingĩrĩra ndereti cia gĩthemba gĩkĩ, tondũ ũcio tiguo wĩra wao. Ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ ũndũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily, karatathi ka namba 1 kana karatathi ka mbere, ũndũ ũrĩa ũthingĩrĩirio mũno kana wĩkĩrĩirwo ũritũ mũno, ũhoro wĩgiĩ envoys kana ambassador gũkorwo makĩĩra mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro kũmwĩkĩra pressure ndagakorwo akĩnyita mbaru maũndũ mangĩrehe ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri, maũndũ ta magũkorwo kwĩna demonstrations kana mĩrũrũngano thĩinĩ wa Kenya. Ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ watho ũcio ũrĩa mendekithia ma gũcenjia watho marĩa matwarĩtwo nĩ kĩama kĩa Jubilee no ũnyitanĩre na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno na njĩra ya thimũ. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ kĩbũgũ 74 245 kana 6 kana 7, kana tũhũrĩre thimũ namba kĩbũgũ 735 786. Twanjĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Nĩ tũronire agĩcoka campaign mũthenya wa ira. Kũrathire atĩa? Ati nĩ ũrona nĩ hacokire campaign. Ndarekaga campaign ona araugĩte ona in fact yakoretwo akĩmaintain kuma hĩndĩ ĩrĩa campaign arĩkirie mweri 5 tũtanathiĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ. Tũtirĩ twaigua Raila Odinga akiuga andũ makeyumĩria nĩgetha mamũikĩrie kura. Akoretwo hĩndĩ ciothe akiuga either tũtigũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano kana gĩthurano gĩtigwĩkwo. Kũracenjirie nĩkĩ? Raila nĩ akoretwo campaign no ngwĩre nĩ athiĩte vihinge ararĩ kũu na Busia na Kakamega nĩ rita rĩa kerĩ kuma hĩndĩ ya gĩthurano, nĩ rita rĩa kerĩ, na ndathiaga kũu kũmera mũtigathi gũthurana. Athiaga kuga kamera mũthenya wa 26 kwarĩ 17 mũmenye mũthenya ũcio nginya no nginya mũkĩre. Nĩ mathiĩte campaign Kajiado mena Kalonzo Musyoka na waririkana ndũratũhenia. Nĩ athiĩte Kajiado karĩkũ? Kajiado County, wathiĩ haha Ongatarongai ndũrĩ Kajiado County. Nĩ athiĩte Kajiado. Nĩ ndũratũhenia tondũ nĩ athiĩte Machakos. Arenda kugona kerara poni no Kajiado. Nĩguo Raila agĩkombaga kuo. Kĩũria kĩrĩa ndĩroria haha Ragallo nĩ atĩrĩrĩ. Ũratwĩra mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ athiĩte gwĩka campaign cia gwĩtia kura na ndetĩkĩtie nĩ gũgakorwo na gĩthurano. Nĩ athiĩte nake Machakos County. Norikane the other day twarĩ Masako around 3 weeks ago. Nĩ wiki 3 kana 2 Masako athire gwĩtia kura. Cia gĩthurano kĩrĩkũ kĩrĩa ugĩte gĩtigwĩkwo? Raila ndoigĩte gũtigwĩkwo gĩthurano. Oigĩte thikĩrĩria. Zack, Raila oigĩte gĩthurano. Rĩu reke njuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndaheo kanya ndagĩtarĩ reke njĩtĩkĩre. Njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa Agĩkũyũ masapotaga Raila Odinga kana makoragwo na Sari meciragia nĩ makorwo na super brain, meciragia tũrĩ akĩigu na meciragia nĩ oge gũtũkĩra mũno, tondũ maũndũ maya mothe ũroria Ragallo nĩ ũhoro wĩ metha-inĩ ya mũingĩ atĩ Raila ndareka campaign kuma twarĩkirie, wĩ metha-inĩ ya mũingĩ atĩ Raila etagia demonstrations, wĩ metha-inĩ ya mũingĩ Raila oiga gũtigakorwo na gĩthurano, ndaiga ndakarũgama, oiga gũtigakorwo na gĩthurano. Maũndũ maya metha-inĩ ya mũingĩ atĩ as far as I'm concerned there are no elections on 26th of October. Na Raila viige ũragweta athiaga gũthika andũ na athiĩ mathiko rĩ ndathiaga kwaria siasa, athiaga kũhũra institutions, athiaga kũgiria ithurano, athiaga kuga nĩ ciairwo, athiaga kuga atĩ mimi sitajipeleka kichinjio. Koguo rĩ campaign Raila ndekaga. Ngũcokerie kĩũria gĩaku na njuge atĩrĩrĩ,
nĩ ũru mũno by the way mũthuriti wa Rũirũ ũgĩtukararia kana ũgĩkararia ũhoro wĩ metha-inĩ ya mũingĩ na ũrio kĩũria what has happened the atĩ rĩu Raila nĩambĩrĩria campaign rĩ nĩ by default tondũ nĩ abocwo erwo ndakarĩ kuuma nja wa bũrũri na business interest ciake iria cikĩrĩte nja wa bũrũri nĩ igũfreezwo nerwo namba 2 nĩ mekuoerwo makinya marũrũ ma watho na no nginya ũcoke campaign-inĩ tondũ Independent Electoral and Boundary Commission nĩ ĩraigire mũthenya wa gũthurana na tondũ andũ acio angĩ nĩ campaign mareka rĩ ona weka campaign tao tũcemanie ndebe-inĩ gĩthurano kĩu rĩcire gĩtigakorwo gĩtheru rĩ ithuĩ ta envoice kana mabarothi rĩ nĩ tũkahakikisha gĩthurano kĩu nĩ gĩathera tondũ IEBC ĩkĩrĩ na ũtheru wayo DGO nĩ kuga hena kamweneni ka ũtheri handũ atĩ nĩ gũgakorwo kwĩna gĩthurano gĩa thayũ mweri 26 tondu Ragallo haha ni uratũhenia we tondu wa rĩrĩ Raila Odinga akoretwo akirugama akauga na Junet Mohamed ni anyitire mbaru bunge muthenya ũmwe akiuga I want to confirm and say this emphatically there will be no elections on 26th ũguo nĩguo Junet Mohamed augire gũtigakorwo na gĩthurano na niwe director wa ithurano thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM maũndũ macio ndangĩkorwo niwe wĩthugundĩire gwĩciria bona buru reke tuge atiriri mweri 26 mweri wa October nĩ gũgakorwo kwĩna gĩthurano kana Raila nĩ egwĩka campaign kana ndaga participate kana ndageka atĩa andũ nĩ mamenye atĩ mweri 26 IEBC tũcoke horo wa gĩtĩo institution iria ihetwo watho mweri 26 nĩ gũgakorwo na gĩthurano kana mũndũ nĩ ekuga gũtigekwo kana mũndũ nĩ egwĩka demonstration kana mũndũ nĩ egwĩka atĩa ithuĩ twĩharĩirie na IEBC nĩ ĩharĩirie atĩ nĩ gũgakorwo na gĩthurano in between mũndũ no decide ũrĩa egwĩka Raila na ndetĩkania na Erick atĩrĩrĩ Raila nĩ akoretwo agĩka campaign no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ campaign ĩrĩkũ ndikoretwo ĩ campaign atĩ mũgathura mweri 26 nĩ ngoimĩra nĩgetha tũhũrane na Uhuru Muigai wa Kenyatta ikoretwo ĩ campaign ya kuga gũtigakorwo gwĩ gĩthurano no ngo nĩ gũgakorwo gwĩ gĩthurano tũtikenda OT-MOFO tũtikenda Safaricom tũtikenda Chiroba tũtikenda kĩ rĩu rĩ kana nĩ gũgũkorwo kwĩna pressure kana gũtigũkorwo kwĩna pressure ithuĩ maũndũ marĩa tũĩ nĩ atĩrĩrĩ mweri 26 kwĩna gĩthurano na mweri 27 kana 28 nĩ gũgatangathwo mũndũ ũrĩa ũkawini gĩthurano rĩu kana nĩ wĩke campaign kana nĩ ũrĩa mũgwĩka campaign rĩu ũcio nĩ ũhoro waku rĩu niĩ ndiũĩ kĩũria kĩrĩa ũroria nĩ kĩrĩkũ Ragallo nĩ ndĩrenda kuga mweri 26 kwĩna gĩthurano na campaign Raila nĩ akwaga campaign kundu guothe kana kundu kuria gutari na magavana campaign ya mugathura kundu guothe kana gutigakorwo gĩthurano mũngĩnjũria kundu guothe rĩ kwĩ andũ me mwena ũyũ ũngĩ ona matithiĩte kundu guothe nĩ kũmaanisha no nginya o decide rĩu nĩ kumĩra na gũthiĩ gwetha kura thaa ici nĩ hĩndĩ Raila arajia full-fledged campaign no nĩ akoretwo campaign koguo Machakos athire Kitui athire nĩ athiĩte Kajiado nĩ athiĩte Narok nĩ ararĩ kuo mũthenya ũngĩ akoretwo agĩthiĩ gwĩka atĩa nĩ athiĩte Gĩthii athire gwĩka atĩa nĩ ũroria kĩũria athire gwĩka atĩa koguo kathiĩte Mahoya no mũthuri oiga atĩ athiaga gũthika andũ ira Vihiga ararĩ gũthika andũ Kakamega ararĩ gũthika andũ Busia ararĩ gũthika andũ mũndũ arehetwo hata moderator no nĩ ndona nĩ wĩra aretha Mr. Njoro nyandĩkĩra mũndũ ũyũ wĩra akorwo ndigo advice county ya Kiambu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nake njoke harĩa tũcokire mbere tondu ũcira nĩ ũhotirwo Ragallo tondu nĩ twĩroreire na kĩũria kĩrĩa DG oria haha nĩ kĩega mũno nĩ campaign ya gĩthemba kĩrĩkũ akoretwo agĩka tondu tũtirĩ tũigua niĩ ndirĩ ndaigua Raila agĩtia kura ndũngĩtia kura ugĩte atĩ gũtigakorwo gĩthurano thikĩrĩria mbũrũ ũngiuga gũtigakorwo gwĩ gĩthurano mũthenya ũcio rĩ ũngĩgĩcoka wĩtie kura ciaki na gũtigakorwo gwĩ gĩthurano no rĩu campaign rĩ nĩ akoretwo agĩka ona ira kuga arathiĩte na kũrĩa kũngĩ nĩ akoretwo every busy by the way no akoretwo agĩthiĩ akĩraga andũ atĩ gũtigakorwo gwĩ gĩthurano angĩkorwo gũtigwĩkwo tũtigũcoka kũnyua cai IEBC nĩ rendirie njohi njũru mweri 8 rĩu rĩ maũndũ mau no rĩu ti campaign ya kuga atĩrĩrĩ ũrĩa Supreme Court yoigire gĩthurano gĩkwo within 60 days
Rĩu hena tofauti ya campaign. Twatigia thikũ 23 na hena nyamũ ciretwo irreducible minimums. Irreducible minimums rĩu nĩ irongereirwo. In fact Raila Odinga araugire nigetha etĩkĩre gũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano no nginyagia mendekithia mawatho marĩa matwarĩtwo nĩ Jubilee makorwo magĩka atĩ makorwo makĩeherio nĩguo etĩkĩre gũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano. Nĩ maũndũ marĩkũ thĩinĩ wa mendekithia maya mawatho ngwatanĩro ya NASA ĩraigua ĩkĩmathingĩrĩria mũno kana ĩkĩmũtindĩka mũno? Kwan chairman agwo gukorwo ena miaka 15 akiruta wira as a lawyer. Experience ya miaka 15. Secondly, anybody no a chair IEBC meeting. Na anybody, any of the commissioners no acoke gwika atia gutangatha gĩthurano gĩa president ena support ya andũ angĩ erĩ. Chairman eha kaoko akuite. Secondly, angĩkorwo chairman ũcio ndarĩ ho na angĩ matikinyĩtie miaka 15. Thirdly, why are we going to manual? Tugakorwo twĩna manual na electronic, which means ibuku rĩrĩ nĩ rĩake angĩkorwo otimofo na maũkorwo marehete tablet karĩa kao. Thirdly, which is the easiest? Gũtũma nyamũ ĩno na internet form kana kũmĩkua kuma Isiolo na matatũ kana na ngari nginya Nairobi. Thikũ ici nĩ kwarehirwo chopa. Nĩ tuoĩ chopa nĩ ikoragwo kuo. Chopa nĩ ikoragwo kuo. Ona ciarĩ kuo 2007 ciarĩ kuo 2007 tũgĩeterera for 24 to 48 hours form ya Juja constituency. Juja haha. Kuma Juja nginya haha Nairobi yoire more than 24 hours. You are there. Rĩu gũkuga gũcoka mĩena ĩmwe twaumire tene rĩ nĩgũtũcokia thutha. Ogũririkania hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na super highway. Mũndũ wĩtwo kwarĩ na dual carriageway na Thika Road was one of the best roads in Kenya. Gũkĩra nginya ĩno ya ũrĩkiuga rĩ first of all compare 2007 10 years later na rĩu nĩ kwamba kũhithia tondũ hena thimũ ya kuga constituency Futari is final. Juja kana Kiambu taoni ya tarakura. Ugu hatirĩ kĩndũ kĩrarutwo point ĩyo. Hatirĩ kĩndũ kĩracenjio. Ona nĩ ũtũmire tene. Form ĩyo ĩroka rĩ no formality no kũrĩ na imenyekire through the text. Agĩkorwo mũretigĩra internet. Text ena thimũ satellite phones. Cia kuga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩ wa Kĩgumo. Na Kĩgumo constituency rĩ kura cia Raila Odinga ciuma 2 cia Uhuru ciuma 110. Na nĩ ciatũmwo nĩ cithire. Ciathiĩ kũrĩa rĩ rĩu form yetererwo yũke 2007 it's not supposed to be a text, it's supposed to be a scan. Maita merĩ okorwo nĩ thomete watho na marĩ maũndũ merĩ scan and text. Rĩu kĩrĩa tũraiga gĩkwamba kweherio thaa ici rĩ scan rĩu ona tiyo ĩgwetererwo tũmagai text na form ĩyo rĩ yacainwo nĩ returning officer na media ya rora rĩ gũtirĩ kĩrĩa twetereire tiga form Nairobi mũtũkĩre nayo ĩngĩgerwo na helicopter ĩngĩgerwo na bara ĩngĩkuwa na ndigiri ndĩrĩ na ũhoro no ati uhoro ni ukinyire mbere 2007 umenye mundu wa Tharaka Nithi tutiamenyete kiria ararehe Nairobi 3 days later twamenyire akinya rita riri uhoro gakinya mbere yake no gukagoka reke njuge atiriri by the kigo kiugitagwo irreducible minimums cia Raila ungicirora wega haria ciambiriirie you will agree with me ni githurano tarenda ndarenda guthie into ballot tondu riu ri irreducible minimum yake ya muico ni imwe na tinyandike karatathi ni kau gake ati Uhuru tigana na mawatha mau me bunge irado kuma drop mawatho mau ni ngwitikira tuthie haya hindi yo ngiokaigwa oiga Safaricom ndigwitikira itare ni yaire hindi yo ngiakiuga otimofo riu ona eheretie IEBC ri rucio rungi ndungu ukaigwa Raila oiga muthenya ucio gwake tutigathurana irreducible minimums DG riu ri reke twambe tucoke uria Erick kugaga watho no watuo ni Supreme Court Supreme Court thiini wa gutua cira ucio ri he maundu mamwe yona weaknesses tariu urore Kisauni Mombasa area ciothe andu aria marigigiriirwo gukorwo magisign form 34A matia signire kana masaini matia twarire
tondu penalty ya kwaga gwika uguo ni kindu kinyinyi muno niguo ndu wa mbere ni kurora atiriri na democracy thie gikuraga ni kurora atiriri mundu uyu wagirirwo gu sign form 34A iria yagirirwo gukorwo igi communicate uria Wanjiku okirire tene nekari agirire gukorwo agipanishwo nigetha arora punishment akahota gukira gutwara form iyo kure yagirirwo gukorwo iri riu koguo ri thiini wa maundu maracenjio ri umwe ni wa ku make very difficult mundu uria wagirirwo gukorwo agisaini na agitransmit form 34A nigetha ikorwo igikinya nigetha results ituike announced kiuria ni atiriri form 34A ri mundu ucio urapinaraizwo ri NASA ikwenda ndagapinaraizwo angikundi ikwenda ndagapinaraizwo ri hakiri na kaundu mehithiire tondu riu uroiga atiriri mundu uyu angikaiya mbeca cia muingi agatwara igoti-ini oho miaka 5 ngwara ukwira Kenya ngurikirie undu ucio ngiri ni warora uhoro wa chairman wa IEBC wathorio hana ri no tukinye mweri 24 ka 25 auge ni athii thabari uguo ni kwirania kiundu kiu giothe giuthi kiu giothe ni giathuka ukarora uguo kona haha naho ri hena danger reke twikire tucenjie tuge atiriri okay angikorwo na inyue andu a NASA ni murona ti wega ri rucio ni muthenya wa keri na muthenya wa gatatu mugoka muturehere views cia no tuge atiriri utakua ni athia thabari mundu uyu angikorwo ndari ho ri he mundu ungi uka kwikire oke icio ni loopholes ironekana iria ciagirirwo ni gukorwo igicenjio uhoro wa Germany mararekirie githurano last week na chance baragia na chancellor marakiririe uguo maroiga atiriri matikwenda electronic mekwenda manyu we thina witu ni twaikia kura nie Wanjiku akarikia oya kura icio ndarira kana ugutarana mofo kana ugutarana ki nie menye riu nyemu ici ni complimentary twethimo Kameme TV hello Tadomo yes sir wana ndapla gutire na uruga theru uhoro wa Kamae ukina ono kana kana okie ungejekia bibia kina muno James Njoro-Mũnini ngirika you thank you akaina na del kuva muno wa Kamae na del tolo furai muno dikimo ya inde mwikiragira bloko ende gatho muno tuwa ucokeria gatho muno ina no age del mutu bito wa tafidai geithia wa tafitha muno ebe tatu ya muno ngekira de kinyere ke bibia sire Tuamanya mwanzo dikiki no ya tuwa na kuipa Kenya Ajabera mwana jodo eko duladi gasoleni na ote kikometira no ko ni ya muluma nesta bolo ya bia wa ya ya kora to no le mo ni ya muluma ni ngono ya ko mo ni ko tidali yo no sawa iwe hatu tuadi wa pesa Kenya tu korona Kenya ya ni tayari ito do ukango no ko tiya tareka ukango no ko etereyo omudenyo ya mutida kihingita Kenya gutirathura na kuna tutachaguana niko kona ati ndio kina ila yake no tugathire penye nani bwana wito wa Kamae ino ndira ukia dai na kakira jesio le mudenyo ndikana kienderio jori tugathia aria tutagurane aria niko hagatuthira niathira Thank you muno na no wageithio ni jesio ya Kamae ni gatho muno gatheru na wegeithia muno jesi ya Kamae Thank you muno. Tuwe thimu ingi. Kameme TV hello. Wa Nyambura horo wa rucini. Uri oguo ngarana. Idikai haya mutwe. Twageithie tina uru. Ni kana ka. Ndio kuuga tukisaira ndareka. Tukabara ni atekerera ndareka kakadeni. Tukitwa muna huko. Kabini kiakia kwera ndo ati mtikane umejie mwalike sisi wote gĩthurano ya kana arakĩragĩrĩria na ya kaja mataro mathĩria ciene hau rĩu ni ndokenya kanitha mbere ciene kuga atĩ maikarage maiguithanie maranĩrie no mbere tũngĩenda nao makĩaranĩria makikareke hatoke ningeta haisaki hasani yamakalieve na makiva hasani yagie na marieta hulu na mkigutariria wa hasani hulu aliyetekera au kona halewa hivyo tutamu ndipo ndivyo ndio tuduranaga tamizane karede maiguithani mmoja ndio kaka beni cia pedara yekuwa no na ndaka kutabara hadi
mũndũ angĩthiĩ kũarĩria andũ a mwena wake kana andũ arĩa mamũnyitaga mbaru akamarĩria kaingĩ ĩyo nĩguo no nakwĩrĩra atĩ ningĩ maikare thĩ maharanĩrie oranĩria haha nĩkĩo ũrona nginya mĩikareira arakenire mũno nĩaramenya njĩra ĩyo no agerie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kĩona mũgakĩrĩria. Haya, asante sana nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku Ndung'u wa Nyambura. Geithia mũno andũ a Thika. Haya, asante sana. Ketuge thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Kameme TV, hello. Gwakĩrĩria rũcinĩ. Gũtirĩ na ũru ona hanini, Mũnyĩrĩ ũhoro wa rũcinĩ. Gũtirĩ na ũru Mũnyĩrĩ wa Mbarire ndĩ Kabatini mwena wa Nakuru. Kũrĩa Naikuru nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru kũtamũnyita ũrĩa clear. Ya togo ni hijo kali moja tere. Twaithika muno. Oria. Miaka ya democracy ka ikoragwo rĩrĩ ko tondu nĩ mani gũkĩrĩthĩinĩ wa gatiba nĩ kũrĩ na kĩhoto gĩa kũrũrũngana. No gakora andũ marauga atĩ democracy menayo ũgakora atĩ tondũ nĩ kwagĩrĩire wĩyathi nĩ mwandĩke thĩinĩ wa gatiba mũndũ nĩ araria ũrĩa kwenda andũ makauma nginya president andũ mathiĩ kũrũngana magagũka thĩinĩ indo cia andũ. Kũringana na gatiba rĩ democracy nĩ haka yayo nĩ ĩrĩkũ nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩheo wĩyathi wa gwĩka maũndũ atĩ wĩkage o ũrĩa wothe ũngĩenda. Kĩambu icio matwarĩire na makĩria wa kiri icio hau nĩgetha atwĩre nĩ mũndũ atabatĩte gũkĩra mĩhaka atu atĩ nĩ democracy yake kana kĩhoto gĩake ararũmĩrĩra. Haya, thengio mũno Mũnyĩrĩ, geithia mũno andũ a Naikuru kana mĩtambo-inĩ ũcokerio kĩũria. Twĩ thimũ ya mũico. Kameme TV, hello. Ndugu. Kijana msafi, ũhoro wa Kiamũtũgũ? Kiamũtũgũ ĩgathayo na kĩrĩndara ĩgathayo ĩ. Tũracokia ngatho mũno. Na nĩ ndĩrongũkĩthia andũ a Kiamũtũgũ othe. Ndetherie mũthuri wĩtagwo Nyoro. Kwega mũno. Ragara nake ũmũkethio mwena ũtũmwendete one mwena ũcio arĩ. Thengio mũno. Ona ũcio ũngĩ no tũmwendete. Mbere ya ndonyete ndereti-inĩ Ndung'u nĩ ngwamba gũkethia borithi ciothe cia Kenya. Nĩ ũndũ ũrĩa marutaga wĩra mwega. Nĩ nyendete borithi tondũ wa wĩra ũrĩa marutaga merutagĩra nĩ ũndũ wa ithuĩ ene. Tugatũraga menja tugatũraga twĩtoro na mũmenja ũcio nĩ wĩra ndamarutĩra ngobia. Mwaka angĩjoke ndonye thĩinĩ wa ndereti Ndung'u njuge atĩrĩrĩ wĩra mũthuri wĩtagwo Nyoro atĩrĩrĩ no tũboe mathondeke kawatho kangĩ nĩ ũndũ watho ũrĩa marathondekire nĩ ũrathondekire bũrũri mũno nĩ ũndũ watho ũrĩa marathondekire tondũ ta rĩu mathondeka watho ũrĩa marathondekire Raila arambĩte kuga watho ũyũ we ngutue rĩu nagatianĩria ma Safaricom ndekwĩingĩrĩra ona makĩrĩa mekwĩingĩra kambuni ciothe no rĩu maratonya thĩinĩ wa mawatho maya nĩ marahũrana namo nĩ ũndũ ũrathonire anyitĩtwo mũmero Jubilee ĩnyitĩte mũndũ wĩtagwo Raila kana NASA yothe ĩmanyitĩte mũmero na watho ũcio marathondekire rĩu kameme thiĩ na mbere na gũtũra Ndung'u na nĩtwakena. Nĩ thengio mũno kijana msafi, geithia mũno andũ a Kiamũtũgũ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Thank you. Ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano mĩrũrũngano mũranjĩrĩria mũthenya wa Kenya mbere mũcokerie atĩrĩrĩ na ndagĩka ĩmwe democracy rĩ iko spread across institutions ti ũndũ ũmwe tũkiuga democracy raiga mũndũ eke no democracy is a whole bill spread across institutions and the state especially. Aya muthenya wa ũmũthĩ nĩ mũkwanjĩrĩria demonstrations nĩgetha mũingate mũndũ ũgwĩtwo Ezra Chiloba na thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily ũngĩthiĩ karatathi ka namba 4 harĩa kĩenda biũ na business turameta business community thĩinĩ wa Nairobi nĩ maugĩte ona nĩ megũkorwo na mĩrũrũngano to counter anti-IEBC protests. Ũndũ wa mbere kĩũria kĩa mbere nĩguo katiba yugĩte harĩa mbere ati all power belongs to the people, it is vested in the people. No oro katiba oro yo no hete hinya institutions cia gukoragwo either magithondeka mawatho kana gukoragwo andu makiruta mawira maria mahetwo thiini wa katiba. Gukorwo mugika demonstrations kuma muthenya wa ũmũthĩ na undu uria murenda murongoreirie gukorwo mukiachieve kana gukorwo matanya manyu ma demonstrations maumirira ma demonstrations ici ni mundu gwetwo Ezra Chiloba akorwo akiinuka. Ũndũ ũcio inyuĩ nĩ mũrona ta wĩtĩkĩrĩtio thĩinĩ wa watho? Nĩ twathire igoti-inĩ igoti rĩkĩhana itua rĩgĩtua atĩ nĩ kwarĩ na maũndũ matathire na mbere wega mwena wa IEBC wa muthenya wa election na maũndũ maya mothe marongereire kĩndũ gĩtagwo back office
njũrĩte njugĩte ĩtagwo secretariat. Munene wa secretariat akoragwo CEO wanyita gutiramakania ni mwena ũrĩkũ wa secretariat, munene wao ni CEO, which means onokorwo igoti rĩtietire rĩtwa rĩa mũndũ kana go point finger no mũndũ wothe nĩoĩ CEO nĩwe warĩ na responsibility nene mũno tondũ maũndũ maya mothe macokaga kũrĩ we, na mũndũ wothe igoti rĩngĩkũhutia rĩ. Gatagatĩ ga CEO na chairman no mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Chairman nĩwe overall. Okay. Agĩkorwo thĩna wĩ thĩinĩ wa secretariat rĩ, secretariat ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgĩcontrolwo nĩ commission. Secretariat ĩno rĩ ĩna mũnene wao ũrĩa ũcokaga advice. Decision ya kũruta mũndũ CEO yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ yaũ? CEO agĩrĩirwo kũrutwo very simply, agĩrĩirwo gũbutwo nĩ the whole group of commissioners. Mangĩikara moige CEO ndararuta wĩra wega, na matikarĩte thĩ makadecide kana magetĩkĩrania atĩ CEO ndarutire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. First of all, mũndũ nĩ oyaga responsibility yake, akoiga maũndũ maya mekĩkire under me, na nĩugĩte nĩ ũndũ wa ũmũndũ, thikĩrĩria, nĩ ũndũ wa ũmũndũ, na tondũ ndirenda gwĩka ũũ no nĩreke njeherere mwendere na hau hangĩ. Andũ aingĩ acio aingĩ mũno tarĩu bũrũri ũyũ witũ ikinya kwa ikinya Ragallo, nĩgetha wone kĩũria gĩakwa harĩa kĩrĩ. Commissioners ũguo wauga rĩ nĩo magĩrĩirwo gũikara thĩ mauga CEO ndararuta wĩra mwega nĩehere, na matikarĩte thĩ. In fact rĩrĩa mathire na gũkũ ũguo Naivasha mathire makiuga na manyitĩte mbaru CEO na othe nĩ mararuta wĩra hamwe. Angĩkorwo ũcio nĩguo mũtaratara wa watho rĩ, inyuĩ mũrathiĩ na ũguo ti gũkiuga mũtirĩ na mwĩhoko na IEBC ng'ima nginyagia commissioners nginya kila mũndũ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo? Reke ngwĩre, gũtirĩ handũ haigĩtwo ndũngĩthiĩ handũ kũrũrũngana nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa mũndũ fulani kana kuga mũndũ fulani mũtiramwenda. Matirathi kuga atĩ mũndũ ũrĩa tũrathi kũmũruta harĩa aikarĩte thĩ ta ũikarĩte thĩ tũkũgucie tũkweherie gate-inĩ tũgũikie nja. Atĩrĩrĩ, kaĩ gĩthũngũ gĩacenjirie we Ragallo tondũ wa rĩrĩ haha Raila Odinga niĩ nĩ ndĩraririkana augĩte we will go to IEBC offices and eject those people by force. Eject by force nĩ kuga atĩ Ragallo? The pressure is ejecting by force, not by pulling them out. Reke tuge atiriri tondu andũ marathikĩrĩria rĩ nĩ metĩkĩra atiriri nĩ ũrahenania na no rĩrĩ don't mislead the people. Nĩ tuge atiriri niĩ ndĩna experience na andũ a mwena wa Raila makiuga nĩ mekũruta mũndũ wa wabici tondũ ndanakorwo ndĩna wabici ya mũingĩ, na mauga nĩ mekũruta mũndũ wa wabici rĩ eject tondũ kiugo kĩu nĩ makĩendete mũno rĩ, ana nĩho ndahotire gũkĩiguĩra wega rĩ. Eject ti kũ reject tondũ korwo nĩ kũ reject ũguo aroiga rĩ, rejecting they are allowed, no ũthiĩ ũpikete ũkĩ reject mũndũ, no ndũngĩpikete kũ eject mũndũ tondũ nĩ kũrĩ process ya kũmũruta wabici. Na wĩgie tarĩu andũ mangĩona nĩ makũ reject nĩ gũka haha thĩ magambe message has come home. That is constitutionally acceptable. Wĩna watho wa gũka ũgambe gũtũtirenda Nyoro muthi mugambe Kiambu na nĩnjũĩ nĩ arakĩendeka nĩkĩo marahirwo kũra nyingĩ, no mũtirĩ na right ya gũthiĩ kũmũ eject atĩ muthi mũmũruta wabici Kiambu mũmũikie nja tondũ ena constitution yake ya dignity, constitutional right ya dignity. Hĩndĩ maroiga mathiĩ kũmũ reject ona ira nĩ aracokerire na aroiga tutaenda huko kumutoa huyo Chiroba, ti kumukata kumutoa huyo Chiroba. Nĩ araugire ira na mĩario yake na icũthĩ iria hiũragia. Reke tũtĩkĩre atĩrĩrĩ, IEBC ĩrutagwo rather CEO wa IEBC angĩrutwo ũguo waiga na maramũrega nĩkĩ? Maramũrega tondũ rĩrĩ na haha nĩ hega andũ mamenyere maratuona nĩ tondũ IEBC CEO wetirwo Ezra Chiroba with all his credentials nĩ aregire some of the andũ arĩa marutaga wĩra na IEBC akĩmathamia na information yete nĩ marenda gũthararia wĩra ũrĩa araruta marehe gĩko na interest ciao akĩmathamia. Rĩu rĩ he has become the target of malice tondũ mũndũ ũyũ rĩ ndarahota kuunĩka mũtiramuna. Tũroiga atĩrĩrĩ aikora ira nĩ etĩkĩrire part of the ruling ati the president elect has been quashed ete Uhuru Kenyatta muthure president muthure ne inamanio ri ne ahagurwo ri ni megie gwitikira atiriri IEBC ri niyo yacokirio wira ikirũthia imurute wira uyu na ruling yauma ri 21 days ritari iroigire atiriri hatire mundu mona culpable among the IEBC commissioners na mundu wetirwo CEO na secretariat yake. Nĩ twamenya inyuĩ wĩra mũtĩarutĩra ũrĩa wagĩrĩire
no gutire mundu tuona ina mahitia koguo reke tuge atiriri mirurungano ino nambiriria umuthi ri ni mirurungano illegitimate, immoral and unacceptable. DG ukirora umuthi ri business community yugite ni meguthie gugitira biashara ciao nao NASA maugite ni meguthie mirurungano muthenya wa umuthi hindi ria twirega kuona oguo ri kwari kiumia githiru na nituonire andu manjirie kuikaniria miario githemba kiu tugicoka tukiona tear gas ukirona muthenya wa umuthi ri we urona guguthia atia riu ri ona itana ba gucokia kiuria kiu giaku ri reke twambe tucoke haha tuge atiriri tutiagirwo gukorwo twina selective amnesia maundu maria wagirwo kuririkana na maria wagirwo kwaga kuririkana Supreme Court decision yayo niyo igire na tukiaga gukena no tukimi respect na thiini wa decision iyo ri o uria wakiri aroiga haha ri moigire gutire mundu ona umwe mona ena maitia umwe individual no makineana ruling iyo ikio ni DPP ri akoretwo agistudy ruling iyo nigetha arore kana he mundu ona umwe thiini wa IEBC ona ni kuri andu githutire mutumia ora resign ri nigetha kumenyeke andu aria mangitwarwo igoti-ini ni undu toguo ndoiga agiko mundu ndasainire form 34 koguo ri ino ni period iri ikoretwo ya kurorwo na mundu wa kurorwo wa mbere ri ni Chiroba na andu acio angi no tondu historically ODM na NASA maundu mathiete njira yao they have always won mokire makiuga Isaac Hassan ati no mwakehere no amenya thina uria twathire tondu nigukwiraga mbere uhoro wa protected commission tondu IEBC ni protected ndungiukira ona president ndangiukira oige Isaac Hassan ehera gwiko kwina thina munene muno nginya makiambiriria gwitia mishara ya miaka iri kanitha ikingirira magituika andu acio reke mehere andu acio makiehera tutari na period enough ya commission iri eguka ithondeke githurano ndenda gukwira ati ni riri ni kwenda guthura haro guthura uru ogo niguo roiga ndukinengerwo to uria muyo igaga ugaga atiri yo ndio unataka ndukinengerwo one kana ugari ni kuongerereka handu ha gutindo kuoneka ati niwe urarehe thina ri reke nigetha tugathie kwi wanjiku nigetha gatua gutua cira riu guguo ri riria andu aya handu ha makorwo mena time ya gweterera ri ni kwambiriria kuga ati twathie kumuikia ja riu hau ri onongorwo demonstration ni rigori onongorwo mass action ni rigori provided itira violate rights cia andu angiri nayo ni agiriirwo gukorwo ukimenya urathie nawe ku violate rights cia mundu ungi protected on the constitution iyo otawe muthenya wa muthiri ndioi guguthia atia no nie ni ngwenda kuga atiriri uhoro wa guthukia indo cia muingi uhoro wa guthukia biashara Kenya economy ni safete mwaka mugima ni undu wa githurano tugikarikia mweri 26 October tukaigira November twaingira November mwaka ni wathira mwaka mugima tukoretwo twithurano-ini ni turaigira igerani-ini cia ciana aria ma invested miaka mingi muno na riu koguo twagiriire gukorwo twi a sober society uhoro-ini wa biashara gutire mundu ono mwe witikiritio guthie guthukia biashara ya mundu uri ongi toguo nguga go Samsung shop ugathia andu makambiriria kuiya thimu koguo ri andu a biashara ri a Nairobi ri nayo mena right ya kumera mugere haria no mugere para gatagati mutikaingire matuka-ini waingira matuka-ini ndigugwitikiria we kindu giakwa no gugikwo guo nie ni ngwenda kwira andu aitu makorwo me very careful tondu maundu maya ri wambiriria kuona ri ni maundu mega kanitha ni ambiriria kuona bururi no agirire gukorwo wi hamwe maborothi ni magirwo kuona ni mambiririe kuona uguo no meke maundu mau riu between now na mweri 24 mere andu aya githurano gikwo no tutikenda maundu mau mathie biu ni mweri 26 tondu ithura twirite president na deputy tumwirite uu kwaria ni mukwaria no undu tutagetikira siraizi ya mugate tutigetikira riu ri ngwenda kuga atiriri mburu nigetha ndikie andu aya tondu tuma demonstration ini ri andu aya magere para gatagati andu a biashara nao magadi biashara ciao itigoke kuhutio
andũ aya mangĩingĩra kũhutia indo cia biacara no mũhaka magirio no mũmenyerere tondũ marenda bũrũri nĩgetha ũhie wahĩa rĩ Kofi Annan rĩ na Kofi ũrĩa ũngĩ rĩ na Kofi ũrĩa ũngĩ rĩ maikarĩte ũguo nĩgetha mũige atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya tũtingĩtĩkĩra ũhie andũ aya rekei moke maranĩrie nĩgetha makorwo mena nuthu mũgate hau no mũhaka andũ aitũ mamenye mũraikio we ikio kara no gatana kinya ritho ndukambe kwa no gakinya ritho hau niho ugacomore Ragallo we ukuona Ũmũthĩ gũgĩthiĩte tondũ business community yugĩte no nginya magitĩre biacara ciao na nĩtuonaga tutiriga kuona hindi no mararĩ demonstration kiumia gĩthiru tutionire biacara cikĩhũrwo biacara itirahũrwo na gũtirĩ mũndũ wĩna shughuli na biacara cia mũndũ na wĩra wa thigari nĩkĩ tondũ business community nĩ makĩoya wĩra wa thigari maragi protect biacara thigari icio cirorehwo Nairobi ndĩgwĩka ũguo nĩ kuonania mũndũ wa biacara we rĩkitha kahinge mũrango ona andũ nĩ marategerana gwake atĩ tondũ hembo thigari wĩ hau gũtirĩ mũndũ ndoria tukĩũria business community moiga nĩ kũrangĩra indo ciao hau we ndũrangagĩra indo ciaku na gwĩ borithi gwaku mũciĩ ta rĩu ũkiuma gwaku ndũnahinga to gwĩ borithi koguo business community ũrĩa ũrageri kuga atĩ business community tondũ thigari cia rũĩ hau rĩ atigire mũrango gwake kĩũria nĩ rĩrĩ koguo business community rĩ gũ protect kana kũrangĩra biacara nĩ kuga Ũmũthĩ nĩ mekũhinga biacara nĩkũgiria indo ciao itikahurwo atĩa ati kugiria atia ukuga maũndũ-inĩ na thimbo eni kana kugira mundu ucio aragamba haria ri mahũa-inĩ ri umutandike ya ng'ong'o atige kugia andũ arĩa maraingĩra biacara-inĩ hata kĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ understand yes koguo gũtandĩka mũndũ nĩ kũrangĩra exactly nĩ ndanyita na nĩ ndona nĩ ahe anja ĩyo nĩ arehe na nĩ ndakĩona kũrangĩra nĩ kũhũra ciangĩ no wewe kwenda akire guo wauga atĩa kugutha mundu ni party ya kurangira mburi ciaku wakiuga guo asante hau ri kuringana na uria ni ndiranyita reke nyone hihi kana ndi mundu wa communication iguaga ni tumenyaga muno kweretha maundu gukira andu aria angi ngwiciria kuringana na uria Zack arageria kuga ni atiriri ni hena raini igicoretwo nginya haha raini yo wakira hau ri riu ona mundu ni eragwo trespassers will be shot. Yeah, exactly. Ito gutharia njata. Ya gutharia njata. No riu ri naguo hau bururi tugutwara nako. DG. No bururi niguo turoiga atiriri bururi ni nomo. Tondu maundu maria turoiga uhoro wa kurangira indo ciaku we wi mundu wa biacara ri. Tutiroiga ati uthie woe njugumati tondu ta ku bururi utari na watho. Turoiga atiriri we wi biacara-inĩ yaku ri ungiona mururungano no gokona ta riu haha riu Kiambu Street mungiona mururungano no wambiriria guka ri mukwamba kuhinga murango tondu andu amwe megutengera guku mambiririe kuoya kamera na kinake wambe mwe muhinge murango wahinga murango ri riu mucoke mume muthie murore haria tondu gukiri na matawa mangi gwi kamera ingi mwikirite cia CCTV turoiga andu a biacara mamenyerere biacara ciao. Okay, no tutiroiga ati mahuro kana mekia na waya aya mararurungana ri magere bara gatagati. Exactly. Okay, nacio thigari ri irarora ikona ati ri mundu wa bara gatagati ri ndaraingira biacara-inĩ na wa biacara ri ndaragiria mundu wa mururungano eke atia ona matinda guo muthenya mugima ri macoke kibira uguo niguo gwathire mande. Yes, tia gas na mwanako uguo niguo gwathire mande na me oraria na ndwariho koguo ndwariho na nduranyitwo ona ndariho na ndũka gũkũ hwa igua mande gutire biacara ya mundu yahurirwo gutire murango wa mundu watuirwo nona niki tukiaria na koragwo wihori ndinona taru koragwo wihori taru ni ri wona tuima studio ri ni ngwenda kuguthukana haria parliament he kindu ngwenda guthie kuoya no riu tuima guku thaa igiri ri tondu riu mugurungano tuti uria mbia thaa cigana ri riu ni nguthie ndorete ya Kiambu uguo ni kuonania atiriri maundu na nikio uraigua andu a biacara mena uru tondu riu mbeca iria nguthia gutwara na hau uguo parliament ndinahota gutwara riu ri ki environment kiu gia gutuika ki tondu ona wiga ati andu mathire makirurungana makiringia magicoka magithie ri muthenya ucio ni wora ona ngirora ngari iria iguka city center umuthi ni ndare wira ni watuika affected ona kungikuwa matikuruta thina wira ucio no watuika affected. Andu akanitha maugite mwena wa mung'ethaniro mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro Raila Odinga
na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na makorwo magĩikara thĩ na makorwo magĩikara thĩ thĩinĩ wa presence kana makorwo magĩikarithio thĩ maunanĩre njũng'wa othe hau andũ a kanitha na atetia na kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩa na ngwatanĩro ya NASA kũringana na ũrĩa Kimani wa Ngũnjiri mũmbunge wa kũrĩa Bahati augire andũ a kanitha nĩo makorirwo magĩtũma mũtongoria wa bũrũri Raila Odinga mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akorwo agĩtĩkĩra IEBC ya kina Isaac Hassan yeherio tondũ na nĩ korwo mũririkane nĩ aregete akauga ati biũ ndegwĩtĩkĩra ũũ nĩ kuga atĩa kanitha maingĩrĩra haha nĩ tũkuona situation ya merwo maranĩrie gũkorwo kwĩra thirikari ya nusu mkate kanitha nĩ makagia mũno tha ingĩ nĩ ũndũ wake tondũ rĩrĩa magĩrĩirwo kwaria matiaragia na rĩrĩa matagĩrĩirwo kwaria nĩguo maragia kengũhe university nĩ marakũraingĩrirwo kanitha ndĩnaria maũndũ maingĩ manekĩka Kenya kanitha ndĩaragia yũkaga kwaria mathaa mangĩ kana ihinda rĩthirĩte rĩgakinya mũico na rĩrĩa kanitha yaria kwĩ amwe me makanitha-inĩ amwe are not trustworthy reke njuge mbere ya kameme he andũ a kanitha amwe mabishopu na mapasta niĩ ta mũteti itangĩ trust ona mũthenya ũmwe ndanakorwo akuhĩ nao na aingĩ ao na tikwaria ũru nĩ partisan he amwe a kanitha mwe mwena wa NASA he amwe a kanitha mwe mwena wa Jubilee totally 100 na kanitha ũrĩa ndonaga hĩndĩ ya 1990s ti kanitha wa rĩu kanitha ũrĩa wakuĩte a Bishop Gĩtarĩ kanitha ũrĩa wakuĩte a Ndingi Mwananzeki ti kanitha ĩno kanitha ĩno nĩ kanitha ũyũ na kanitha ĩno rĩ nĩ kanitha ĩrĩa njũĩ ĩthiaga kwaria na mũteti ĩtokĩte kuga ũrĩa ĩrauga niĩ ndingĩaria ũhoro wa kanitha tondũ ndiramenya ũrĩa marenda haya ũngĩnyita ngathĩti ĩno ya People Daily karatathi ka namba 7 haha kĩenda rĩ haugĩte o Kisumu clerics urge Uhuru Raila to embrace dialogue atongoria a kanitha kuma mwena wa Gĩthumo nĩo morĩtie mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga mena mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta maunanĩre njũng'wa nĩgetha makorwo makĩaranĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthurano mamenye kũrĩa marenda gũtũkorwo magĩtwara bũrũri ũyũ andũ a mwena wa acio nĩ atongoria a kanitha kuma mwena wa Kisumu ũrĩa ngiuga rĩ the only dialogue ngĩnyita deputy governor Mbaru the only dialogue Raila na Uhuru megiĩ gũkorwo nayo nĩ ya mweri 26 irebe-inĩ iyo nĩyo dialogue ĩrĩa tũranyita Mbaru the church kana kanitha rĩ wĩna kĩhoto kĩa mĩario yao na reke ngwĩre by the way niĩ nyonaga kanitha waria NASA mahũraga andũ a kanitha hĩndĩ ciothe mararia matagĩkorwo mwena wao tondũ mũnene wa kanitha wa ACK rĩ nĩ aracemanĩtie na Raila Odinga Ole Sapit nacemania nake nĩ mararirie maũndũ maingĩ na marakĩoneka na tũtinarehe thĩna ũmũthĩ ũyũ Sapit kono ũrathiĩte akona Raila Odinga akona Uhuru Kenyatta mena William Ruto kana ũmwe wao bara iria ingĩ gũkũ ũngĩraigwo tũkiuga atĩrĩrĩ we cannot go to election ACK must go rĩu nĩ rĩngana rĩongereirwo gũkũ bara ACK must go or Sapit is a whatever no rĩu rĩ selective amnesia ĩrĩa kũgwetetwo nĩ governor rĩ deputy governor nĩ wega tuge atĩrĩrĩ rekei tũtige gũthiũrũrũkio rĩ kũrĩ indo mami njĩraga tũgĩkũra ciĩtagwo hũhi mũndũ akũhũhirie waikia gaka ũguo kũragia Uhuru akiuga nĩ kũrĩ process ya kũruta commissioner makĩnegena agĩkiuga okorwo nĩ kaũndũ gaka oya by the way Uhuru Muigai Kenyatta our president akoretwo akiheana liwe kuri andu aya ni undu wa thayo ohitigai kurwo ya ikire murenda kire tutangĩtĩkĩria neane nĩ gĩtĩ wakora he gĩtĩ Raila akuneyo mweri 26 Raila ahotwo no gĩtĩ kĩmwe tukoiga Uhuru amune gĩtĩ gĩa sofa hakuna kitu kingine tunawachilia ngwĩciria atĩrĩrĩ Zack tarĩu ngwara kwĩra atĩrĩrĩ bro reke tukorwo tũ very sober bũrũri sober nĩ njũĩ nĩ tũrĩ andũ matehokete Ngai no majority ya andũ a Kenya nĩ mehokete Ngai na nĩ mahoyaga ta rĩu kũngĩkorwo kwĩna demonstration gũkũ city center andũ mateng'erio nĩ thigari makinye harĩa All Saints Cathedral mateng'ere maingĩre kanitha gũtirĩ mũthigari nomo ũngĩingĩra amahũrĩre kanitha no warikana nginya Wangari wa Maathai matũra ma demonstrateaga All Saints Cathedral nĩ ũndũ wa kĩ
nĩ ũndũ kanitha nĩ ũnyitĩtwo as a sacred organization institution koguo rĩ ongorwo makanitha nĩ mekwenda gũka kũrĩdeliberate rĩ onao nĩ tũkũmarora gũtirĩ mũndũ wĩna monopoly ya ũrĩa arenda gwĩka no niĩ ingiuga atĩrĩrĩ kanitha wĩra wao guo ndũthiragĩra thĩinĩ wa kanitha we wenyewe thĩinĩ wa society nĩo magĩrĩirwo gũciĩpa kanitha reke moke NCCK nĩ rathiĩ Limuru aya angĩ othe Catholic bishops moke magerie gũthondeka bũrũri ũyũ tũkarĩkia gĩthurano mweri 26 to ti kanitha wĩ wiki envoice nĩ ũraigua nĩ maroiga atĩrĩrĩ andũ aya aranĩriai nĩgetha tũhote kuona nĩ tũka observe gĩthurano gĩkũ mweri 26 mũndũ o wothe angĩhota gũtũteithia ũmũthĩ mbũrũ tukahota gwĩka kĩgerio gĩkĩ kana nĩ kĩgerio 26 nĩgetha mweri 27 tutare ciana ciĩke kĩgerio tũrĩkie mwaka ũyũ ũngĩtwambanĩrĩrie na economy mũndũ wothe ũngĩhota of good will angĩhota gũtwĩka ũguo reke twĩke ũguo before 26 ũrĩa tũtagetĩkĩra ugakorwo wĩkũ angĩkorwo ndũneka ũguo before 26 ugoka gũtwĩra mweri 27 ona acio international community ongorwo nĩ mekwenda gwĩka meke rĩu no matikaneke after 26 hau tũtigetĩkĩria haya Ragallo hũthĩra kamera namba 3 harĩa comment ciaku cia mũthia comment yakwa ya mũthia itaheanĩte twĩna deputy governor haha bwana Njoro it's my pleasure nene mũno gũkorwo hakuhĩ nawe data former candidate wa ODM Ruiru you are my deputy governor thank you and I suppose if everything maũndũ nĩ mathirwo na niĩ ndendaga nĩ ũngĩatwĩkire governor wakwa na nĩ na ngoro yakwa nĩ ndagũthurire na no ngwĩre ũũ ndĩ mwena wa ministry ya health ũgima wa mwĩrĩ tutarorete siasa kwĩ ũmũndũ kwĩna nurses magomete thikũ 100 rĩa kendo niĩ no afford health care ona no afford health care no ũtengere Nairobi hospital hena cũcũ wĩ harĩa Nyandũma kwa mũthuri ũyũ ũtangĩhota gũthiĩ ũtarĩ nginya na ciringi 10 ona mũrĩngĩti ndanehumbĩra nena thĩna wa thakame na athia health center ĩrĩa ĩranagwo nĩ nurse no ũrũgamĩrĩire harĩa level 1 nurse yo mũciĩ no menya nĩ andũ igana makuĩte thikũ 100 nĩ andũ igana marahinyĩrĩrĩka thaa ici thikũ 100 ndĩrenda ngũtũme ta member wa Kiambu ikara na gavana thĩ na health committee solve the problem mũkorwo na ũgĩ kĩndũ gĩtagwo wisdom mwenderia yangĩ to solve impasse ĩno ya nurses tondũ ndirakũhenia Ngai augaga ngahũra nginya ũrĩa ũtarĩ ho rĩrĩa tũroraga atumia na ciana ici rĩ iria ciagĩrwo gũciarĩrwo gũkũ rĩ tondũ nĩ tũciũragĩte rĩ no menya rĩrĩa kĩrumi gĩgoka kũrĩ niĩ na aya othe tondũ rĩrĩa kĩboko kĩa Ngai kĩroka kĩhũraga mũndũ wo maũndũ maya tũrona tũkĩgucania economy mũtu kuongerereka no ũkorwo nĩ gũkũ kũrĩkĩrĩria amemerekia othe a Kameme na arĩa othe maratuona ũmũthĩ no nyende kũmwĩra atĩ gĩthurano mweri 26 nĩ gakorwo kuo Raila nĩ agakorwo ballot-inĩ na nĩ tũgathura Raila kana tũthure Uhuru na ũrĩa ũkoimĩrĩra harĩa nĩwe woya gĩtĩ kĩa president rĩ no ũgatuĩka mũtongoria witũ itarĩ na maũndũ maingĩ atĩ thayũ no nginya twende kana tũtikende no nginya tũnyue thayũ muthenya wa 27 tũkire o mũndũ Nairobi kũrĩa kũngĩ wetheke ciaku cia mũciĩ na bũrũri ũrũgame na twendere thengio kiugo kĩega mũno thengio mũno na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa ihoya rĩu directly kwĩ deputy governor nĩ ihoya rĩega mũno Zack kiugo comment yaku ya mũthia thengio mũno nĩ gũtũhe mwarĩro na ngwĩciria nĩ twagĩcina kĩrĩa tũgũcinaga rĩu rĩ nĩ wega ndirikanie andũ atĩ na nĩ wega I wish ũguo mũthuri ũrarũgamaga Ruiru oiga I wish Raila no etĩkĩre tondũ meciria-inĩ ma Raila areciria he ũndũ ka happen agaĩrwo mũgate wenda ona tũgĩthiĩ gĩthurano na maũndũ ma mothe ũrona namo rĩ ti maũndũ ma gũtũrehe gĩthurano-inĩ koguo ndĩroria andũ atĩrĩrĩ tutho wa mũnene Uhuru Muigai wa Kenyatta wĩikare wĩ maitho na makeyumĩria kaihwa na gaicũkũrũ komũ na kaigo wa nyina rũcinĩ rũu nginya thigari iria foreign cigongerio andũ arĩa matahotaga gwĩtwara
tũraigire atiriri andũ arĩa mena ngari rĩ nĩ tũkagĩraga andũ acio kũrĩa marĩ bata nĩ mere deputy governor atĩ kwĩna atumia kana athuri handũ matarehota gwĩtwara na nĩ marenda gũthiĩ gũikia kura nĩ makagĩrwo nĩ njũ maguta ma mũthenya ũcio matingĩaga ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ andũ arĩa menja wa tutho wa mũnene that is now okorwo nĩ kũndũ ta North Eastern Coast tũramũthaitha na njĩra nene rĩu hĩndĩ nĩ njega Ngai nĩ tũhete ũtheri tũkona nduma na ũtheri harĩa irĩ nĩ mũrona ũrĩa kũrathiĩ bũrũri twamũthaitha mũnyite mũnene mbaru na mũkamũikĩria kura mweri 26 Uhuru wa Kenyatta nĩguo bũrũri witũ ũthiĩ na mbere arĩkie programu iria nacio na maũndũ mangĩ maikare above all ũguo iga tũige thayũ. Asante sana bwana Zack DG. Thank you muno ona nĩ ngũcokeria eroreri Kameme TV ngatho ni ũrĩa nguga nĩ atĩ mweri 26 twĩna gĩthurano na ndũkahenio nĩ mũndũ wĩrwo ũndũ ũngĩ mweri 26 ithuĩ twĩna gĩthurano na nĩ tũreharĩria gĩthurano-inĩ kĩu nĩ tũreka campaign ya kũririkania andũ tondũ ũndũ ũrĩa tũtangĩenda nĩ kũhe mũndũ kamwanya ga kuga atĩ kweri Uhuru nĩ aiyĩte kura na gũkorwo atĩ nĩ akorwo na kura nyinyi gũkĩra iria twamwete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩna gap ya kura 1.8 million bũrũri wothe cia kũhe Uhuru nĩgetha tũkĩrarĩbaya atĩ kweri hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Uhuru nĩ awinĩte ithuĩ Kiambu twĩna mĩbango tondũ nĩ tũrenda kũruta kura over 1 million igoka gũikĩria Uhuru kura na twĩna mĩbango ĩyo ũrĩa tũkwenda kwĩra andũ aitũ nĩ atĩ mũtigakome nyita kĩbandĩ gĩaku ũkorwo wĩrĩndĩ noguo Zack oiga ithuĩ twĩna mĩbango yothe ya kũruta mũndũ ũrĩa wothe ũkakorwo akĩenda gũikia kura koguo twĩ hamwe na nĩ tũgũthiĩ na mbere thikũ ici itigarĩte na no tũgũthiũrũrũka na mĩgithi na kĩgĩothe ũhoro-inĩ wa Erick thĩinĩ wa kanitha nĩ gũkoragwo kwĩna andũ ĩtagwo otacall Erick ngwĩciria nĩ agarũrũka ũmũthĩ rĩu no kũmũbatithia tũkũmũbatithia nĩ acoka mwena wa Jubilee tondũ nĩ ũrĩa ndeto iria aria nĩ ndeto njega mũno na ndacamania na andũ a NASA akĩmeraga ũguo tondũ ndeto icio nĩcio tũrenda thayũ twĩke gĩthurano mweri 26 bũrũri ũthiĩ na mbere mũico ũhoro ũcio wa NASA nĩ ngwenda gwĩre Kiambu NASA arĩa matacokete no andũ NASA 200 twĩna NASA 1,220 something arĩa mararuta wĩra 200 nĩo maregire na acio nĩo tũrandĩkĩire marũa mathĩna marĩa twĩnamo ma NASA ti ma county nĩ ma thirikari nene na CBA ĩrĩa mandĩkanĩire ithuĩ tũtoĩ no ithuĩ nĩ tũgeretie kwaria nao ona arĩa marĩ mũgomo-inĩ nĩ mararĩhwo mũcara nĩ tũgeretie kwaria nao na nĩ tũramathaitha ona clinical officers arĩa marathire on strike na no tũramathaitha tũgĩthiĩ na mbere tũtigũcoka kwandĩka andũ acio on pensionable basis tũgũcoka kũmahe contract tondũ nĩkĩo kũndũ ta Bomet ũiguaga matiathire mũgomo tondũ mandĩkĩtwo on contract koguo no tũrathiĩ tũgĩthomaga na acio 200 matigarĩte rĩ ukai tũkũria Kiambu. Haya, nĩ ngatho mũno bwana Ragallo nĩ ũndũ wa gũka. Asante sana. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa onawe gũka wakiri. No nĩ ũrangobirie kahũa na wega. We copy from the best. Asante sana. Thank you. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa nyugũka. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩcenjania meciria. Na no uga kiugo kĩa bata mũno ũhoro wĩgiĩ kũiga thayũ tondũ tũtarĩ na thayũ ona biacara ici tũkoragwo tũkĩhũra gũkũ rĩ citingĩhota gũkorwo cikĩrutĩka. Onawe mũroreri wa Kameme ngwĩre na ngũthingĩrĩria atĩ tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩiga thayũ na mũno na twĩta Kameme na twĩta tabarĩra ĩno yarĩ kĩratha nĩ tũkoragwo tũkĩgeria mũno o rũcinĩ kũiga bũrũri ũyũ mahoya-inĩ. No nginya tũhoere bũrũri ũyũ no nginya tũnyitĩrĩre na mahoya no nginya twĩte Ngai nĩgetha oke nĩgetha tũteithĩrĩrie tondũ tũtarĩ nake gũtirĩ kũndũ tũngĩkorwo tũgĩthiĩ na tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩĩtĩkia ithuĩ twĩta Agĩkũyũ nĩ tondũ he handũ hakinyĩte ũkaigua hihi mũndũ ta ũranjia kwĩmena hanini kana ũranjia kwaga kwĩĩtĩkĩra twĩ Mũgĩkũyũ ndĩ Mũgĩkũyũ na no nginya ndĩĩtĩkĩre ũguo hana na no nginya ndĩende niĩ ndĩ ta Mũgĩkũyũ ũguo nĩguo ingĩenda kũrĩkĩrĩria ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ndũgathiĩ kũraya wangeci na mwarimu witũ wa Gĩkũyũ gũkorwo magĩũka haha nĩgetha tũthomithio rũthiomi ndũgathiĩ kũraya.